Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria waki wa kanitha mwerũ wa AIPCA itũra-inĩ rĩa kwĩhota mwena wa Ruiru, nĩkuo ateti a mwahũ wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu marekinyĩtie makĩoya mweke ũyũ kũhũrĩra kĩama gĩkĩ ndebe. Kila mtu kwa mmoja pesa sito na magatumia liga ndio kutumia na atuma balitwetaka hiki na mwenye ukitoa ni mtu ni Omar Hassan ndio mwilaka wao adwa mtufagire maida kutugania na basi ukafya mtaka kugira mixi hiyo adwa itoka muthikiririe usigie kwa hiyo trap ya ukabila. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ ateti aya maraikirie mĩguĩ yao ya ũteti kũrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ũrĩa mokĩrĩire nĩ kũringithania Agĩkũyũ na Ahiti, makiuga ona thengia ya mĩario ĩno matikũmena ndũrĩrĩ iria ingĩ ĩndĩ mekũnyitana hamwe kweheria wathani wa William Ruto. Sisi na watu kutoka North Eastern ni marafiki, tunafanya biashara pamoja. Sisi na Wakisii kwa sababu ni cousins. Sisi hatuna vita na jamii ya watu wa North Eastern. Hatuwezi kubali kuingia katika hiyo mtaro, tunataka tuingie katika vita ya makabila. Sisi kama jamii ya Mlima Kenya tunaunga viongozi wetu mkono wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna, Fred Matiang'i, Martha Karua na Tembea, wote washikane tuunganishe jamii zote za Kenya ili tuweze kukomboa taifa letu. Matongoretio nĩ John Mwaura ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa gavana mwena wa Kiambu na Sami Onyango. Ateti aya nĩ morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma kũnyitana ona makĩria, oho makĩoneka kũrakario nĩ gũtherera kwa motungata matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Wanataka tuanze kupiga zile jamii zingine na kutusi zile jamii zingine. Hiyo vita hatutaingilia. Si ndio? Sisi jamii ya Mlima Kenya tunapenda amani. Na kwa sababu Mungu anatupenda, sisi tulipatia Aden Duale heshima, Uhuru Kenyatta kumpatia kazi miaka 10. Sisi hatutatusi jamii yake. Ona kũrĩa ikaraga ũmũthĩ gũkũ mũndũ ũcio akĩrĩirio nũ rĩtwa nyumo mwendeire rĩu rĩ tũtikora gũcoka kũrumwo rĩngĩ ithuĩ mũndũ ũcio agatwĩta Ahiti na oimĩte kũrĩa kwao agoka gũkũ gũikaranagia na Ahiti tũrĩ arũme andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjĩra wa Mũngai.